gucindana na njorua cia waini goko makiria gikoyi-ini umuthi ni muthenya wa keri muthenya keri tuko tugithie mugunda no muthenya kwera tuthie mugunda turore horo wa riri ugikorwo ri maga ng'ombe no ri maga ngukui wacoka gacitukania nigetha ugerie gucaria baita macio mothe ni muturara muthenya wa umuthi tena murimi ugwitwo igogo na lekite ukinya guko thiini wa studio kona ti igogo wega muno igogo rio ritareka riria muthenya wanyu riakwa ritako igogo andu matiakwenjega thukuru-ini ngikora tari mwe primary uguo mugithoma andu mona kigogo gikito kaiguru kaiga yari andu anyi ona magituma njugage ngeraga iguru ile getha ngende matige gutinda makiuga kigogo ngimera rigo na ngeraga iguru ngimagikira no ni makenagio muno ni ritwa ri koguo ona ritwa igogo ni riatumire uganda gukorwo iguru wa andu ari angi uguo niguo ko hana atia kinauru Jose na kwedu magwitaga Jose Jose Ndirango na igogo riu ni riko bega Joseph igogo wa Ndirango na progressive ni owekene muno na progressive ni do ni company ndambiria na ngimiambiriria DSC ngino urimi wa ng'ombe singira gwambiria company ya hakuta biashara kidogo na ngithie na mbere na ngicoka ngireje ta kambuni ngitagwo Starting ng'ombe-ini ikoragwo ci handu hetagwo Starting Farm mugunda ni Starting Farm na ngiregister ona we kambuni yake progress ni akuta mabiashara tofauti surprise pole pole no kirimaga ngirimaga uthomeire ki ni ndathomeire economics na political science University ya Nairobi na ndarikia gwika uguo nindutaga wira ungi nijika nyamu cietagwo fiscal analysis kurora budget cia thirikari na ku advise members of parliament members of county assemblies uria budget ihana kuona no urore mundu tarwe mugunda uthio mwire mathabu mawe kana ma hatiri kundu rorete hau niguo ucio niguo wira uria wi waku niguo ni wira waku no ugacoka kaingirira nginya urimi yini weciria urimi ni ndu wake urimi ni ratigia ya urimi ri ugitara thiji buri uturire wa Kenya ri urimi twina thina ugitara mwaka ucio thirite ri tukoretwo bururi ukiambia kuhuta na bururi urambia kuhuta ni ndu wa gitumi kimwe tugiciarwo ungirikana muno turi ni ndikire wa gitene muno no tena wakwa ri ndakorire cucu witwe na gito ikombe ari maga karima akaiga ria kwara andu makomera kindu gya kuria mundu makubi macio meko ona gutiri ikombe ona raiga ke gutire kindu gya kuigu na ngioro na riu andu makiambia na kurira bei ya mutu ni ari iguru tondu bei ya mutu ni demand na supply ntoenda kuria no tutina ho tutirare mai enough na o muci wothe wakoragwo na andu ciana ta ithano the family yothe mari involved nyamu-ini ya process ya production ya irio umuthi mundu wothe akinya form 4 aigaga ndathi Nairobi wetha wira na okyo kukiona nginya slums ni nyingi muno Nairobi na to mundu wothe ni okire ki Nairobi kugo ni amara to feed as a nation nyaciaritu na ni makurire hena undu ungi kindu ta climate change is real whether ti uria ahanaga urakoragea mbura mieri iri ukagia kiangazi kia mieri 11 na kuma November tiga mbura no ije ya April ti enough uri ngige urimi ni ndonire opportunity tugithii na mbere tuko twina thinaca bururi-ini na idio na murimi ni guko gigitonga bururi durari makina ke ndirari ma ng'ombe na nguko ciake nguko iria cia matumbi ng'ombe cia nyama kana cia iria ng'ombe cia nyama I mean cia iria ng'ombe riu urari wina muthemba uriku ndina Fresian ndina Frekview ni iriku Frekview ni ng'ombe ngi ya Germany ngigura mbegu kambuni etagwo Frekview Limited ugo Kenya ni ng'ombe ni dual purpose na iria na no ikirikia wira wa no huthike na nyama niyo Frekview ni ya Germany ni renderwo wajira no ina iria riega ni githomo kia todo ndathomithĩtie ni ati ng'ombe ni resistant kwĩ mĩrimũ ni ng'ombe ta Fresian ni ikoragwo ci too susceptible so ni hiukagirwo ni mĩrimũ na ihenya no yo ni hardened na ni kuteithia kiwango kiega ta ng'ombe te ndina njao yayo
na nä irakå wega må no yo ne wambire wina Fresian View nere kwege View ni Fresian na View na mixed to nä ngä kaga nä thiaga ng'ombe kä enda ndume ngatukania ngetha ngĩe na breed to ndageria kũrera breed yakwa ya future Oru rasere pure breed yes cia future na ng'ombe hana atiriri wina ng'ombe rauta rita 30 umuthi ungime upgrade ugejawo yake ni ugakorwo wina ng'ombe gakuruta rita 40 ko ugithima bũrũri maria mathiĩte na mbere ta ona ũrĩmi-inĩ Canada Israel Denmark ugu niguo matura mekaga ni uthia wakora ng'ombe rauta rita 80 muthenya umwe na yo yandikirwo nginya mundu wa kumithambia ni guthaithwo ni raigira ya gikondro-ini yona ikaikara kidogo ni thia handu ikahutio na tumaĩ wega turaru na thambi ndire giko tondu ng'ombe ihana mundu wamika wega na niguo ukwe production nene haya iyo ni View na Fresian ego kuna ciana muthemba uriku uko ni ciringi cia Kenchic Elias nikuo ndagurite kugo wese kunisha matumbe na cisho mathabu macio mahana atia mathabu macio ni mahuthu muno tondu ni automated system ya maĩ na automated ramini atia gutiri mundu okaga gucihe maĩ no kuhingũra hingagio gatangi-inĩ handu maĩ magaburu wega kũu thĩinĩ na ngũkũ icio nĩ ikũruta ci 600 nĩ ikũruta tray 17 18 kira percentage yako rekia ni cigana tu hari 88-90% yes kuko kuturaga nayo ku na ndireka gina ndukamenya kiu ni kiritu tu tondu 8% ici 2% nire tarekagia kahinda kao the period ya kurekia kana ni umuthi karekia ngwĩcia nicio cia kuita chiji umuthi karekia cingi kanina matumbe ngithi kuongerera nyingi wakora riu nayo ingi ni ciambia kurekia cia kurenjire ici ni cigo ciaku iki ni kia ng'ombe hau no na nginya hena tucau ndugo kwina ng'ombe cigana ona ng'ombe 22 ciothe ni irakamwo ciothe irakamwo no ciothe itirakamwo to kuri na njau kwina njau ta 5 ng'ombe ciothe ngima ni ng'ombe 17 imwe ni irakamwo ingĩ ciĩ mahu cietereire gũciara ingĩ twarete kũhinga na mbere tukamaga ng'ombe 8-9 wambitie na ng'ombe cigana ambirie na ng'ombe 2 riu no thiciri thondekaga breed ithenge ũkagĩra ngĩcenjagia hana ciciri nĩ ngũkũ ici nĩ irarekia no nginya riu tondu wajira tũnyamũ tũtune twa maĩ tuo rĩu ciuagĩra maĩ yakanya gagaitĩka rĩngĩ kang'ombe ciaku cia mabebe nĩ ndukanagia mabebe tukania thumu ngũkũ icio nĩ twĩkĩraga maranda na tũgekĩra mura ciarĩkia kũmĩa kuo rĩ ithondekaga thumu cia ũgũra ciĩthamba na nguo thumu ũcio ũngĩũcunga nĩ irio njega mũno cia ng'ombe tondũ gũtukania nĩ ĩno nĩ ng'ombe mũthemba ũũ ĩno nĩ View rĩu harĩ na mĩeri gaka kena mĩeri igana gaka rĩu mbica ĩno kĩoka na mĩeri 2 mĩeri twekĩre ng'ombe ng'ima ikaraga mahinda maigana ĩkanjia nginya kũheo service ũngĩmerera ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ng'ombe yaku no kũhe service by mweri wa 12 no kwekio andũ kate mwaka mũgĩthira na no ko uri View Limited magino ko iketa ndume neci ngiheanaga na kina 15 ka 16 ona ngini guthie ona no kwina arimi gwitu ukukora arimi na nikiona urithio wa ng'ombe ukiritwa toru ng'ombe ni yagomire igathi nginya miaka 3 turahera mahuti ndire yenda nginya ndume ni yagutwo ngombo toru menye ng'ombe no riu igithie guciara miaka 2 igithie gukinya toru thime na mieri 13 no gukwambia ukamaithia riaku na ng'ombe tondu nyina aruta rita 33 na ari oho padi ni na expectation ati ng'ombe ni kaota gai ateithia rute rita 40-45 guthina iguru na tondu wewe wikite mathabu na ni uhoro wa economics ri gutukania ni kuhegira mundu baita kana ni hathara gutukuria na taru bebe na nguku na ng'ombe itikuria na baita ru nginya gukorera gatagati-ini acha tota uri ni biacara igĩ tofauti tondu nguku ici waruta tu thumu kuori na wewe thumu ucio no kũngĩkĩendirie ikonia 500 kana 8 wahe ng'ombe rĩ nĩ gũteithia ng'ombe ciaku gũteithia kuo ati handũ ciaingĩranĩra mũno tondu thumu ucio rĩ ithe nĩ kwendia ũngĩendirie kana na arĩa matakĩrĩ na ng'ombe na matirĩ na mũndũ wa kwendia maũtwaraga mũgũnda
kuwa hati hado siku kasiriani na faita ya ngoko na ng'ombe nikiki na faita na nikiki na raithi kwa njia guku ni njega mundu renda kwambiririo ni mundu renda kwambiririo ni angiambia na guku ona utikana no capital intensive no ti mbeca nyingi 500 na wina ciugore ukoro ngoko cigana then ni ukona nguku cia 500 ngoko 500 binya wori irio cia bia kwi feed nguku cia sikinyetie kwambia kurekia binya rikaje kurekia kwenda ciringi 500 ikwenda 500 sigo 500 maite 600 ukora gita 500 ndio tutaita cost ya kiruta kwa kaciugo ciugo also ni important ni ndwa yuri ago kuiguke o isirera no kira kigoro nganirio iyo cigoro no ta wikonia na no isikokwetwo ikiambatira ohora gukwirite kiambiririe-ini sikokwetwo ikiambatira ugitara August last year irio cia gucimaga kilo 50 imaga 1,700 umuthi cia 2,400 uta irio cia bebe bidiko orange irio kwetwo igithina mbere ni undu wa wagi wa bebe nikona tukiehero bebe cia Mexico na kuria kungi tondu tirahota gwikate na nikiona riu kiruta matumbe magathi iguru iria rigathi iguru tureko irio icio nicio ng'ombe turacindania irio yetu riaga cie bebe turacindania na ng'ombe tani tumbe rirakinya ke tumbe raici ture kundu kwingi ni 300 ugurite irio 2,300 wagire kwendi tumbe tani ngetha ndwathi hathara eko depend na gucia kurira uta tondu ni hau gwika mathabu kamenya cigeria maybe kilo 70 riu ya irio kundu kuingi ni 3,100 3,100 rimwe it means wina gukuma 6 cingi no kurutira tue kuma 10 na 3 kuthina igo nigetha hote ku break even turugita turi wendi 300 ri turithania maita ihenya ni 3,900 yes no gwete 2,400 nigetha hote ugie na kamajini kidogo kugo ngikore kuma tiwa 17 wi sawa wi mbere wi sawa tari ko 5,100 no kanirari irakiria makiria nuthu na kunene muno ndio ndurete mundu wa wira no ugitara naguo ri nigiru ona riu nacio cost yo roka iguru ugo ni undu wa irio nacio ni cithire iguru muno yes no de irio ciari thiri to cigo kiruta oguo ri no ona ni murimi faita yake ari nene mitigation yako kana ungithaitira atia na horo wa kwambatira kwa thogora wa irio wita murimi wa ngoko cia layers ungithaitira atia ungigiriria atia thogora ucio netio ngika ni maundu mariko mangiungika kugitira ni ukwenda gwibanga tene na arimi no makamako magithoma nginya horo wa science cia forecasting waigwa andu amateology makiuga utigakorwo mbura mirigana ona kana kuna forecasting tukaga mbembe the next one year we murimu wage no gwibanga ona ni tuko na hau ndiriona ndi agwa tondu ona ningi arorete na ngaiga ici ni kambata kuingia guthie irio ci nyingi irio ci ma 1,700 yes no na riu nacio ito makombe tutire riu tuna changamoto nene muno tondu ni kurikwa mbeca nyingi cia gwikate cia kwigiriria no riu ngitara riu borio twithina umwe tuti harvestaga tutigaga rira kwagirite na tuna printeri ni taraga indo ni kura ngita tuteaga tutire policy na hau ni thirikari cia matura wina policy ya tene tutota agosto ria twina idio nyingi igara ya ukara ri tukahota kuruta makumbini no ngitara tau county citu cia igeci na iyo fire takiabu tondu gitu ni kiabu hari mururi ona migunda ni yagithirire kuona wa wakari tori na twagia ke vitori tukorete iguru ri tiri tareke ni uragene tondu wa mathafu na economist ngoko kuma igacui nginya hidio kamia diari kia kurekia ri iko hudhirite mbeca cigana yokoro ihete mbeca cigana ngoko yo ri ungitana ngoko igacui ri nginya ambia kurekia ri iko hudhirite kiruta 350 350 kana magana mana to ona tukimihe mana ndo adawa na ndu na riba mihe magana mana na ukamiedia muso AX-ray ale maita maingi ekaima mbeca icio magana mana ku hau uhoro wa kuria kuma haria yegacui na kurekia ri hau we murimi ni mugitire yagiteithia cigicikia ugikua muno ngene cio ringi giciria ikare githirani bukuyo riu itumbe ni faita yaku no riu nona utiganu wa gukuyo na ng'ombe gukuyo ni guteithia ng'ombe haria gwedio horo wa irio ici kuruta cia thumu na ki ga support ng'ombe no gukuyo yarekia
kuruta matumbiri ni mwarekania nao nguku ne kurekia matumbĩ ta tureciga yika nguku yake ni kurekia mĩeri 18 nginya mĩeri 20 mĩeri 20 o muthenya no he well ndikinyete aku ya data ya kuga ati no tanarekia no arekio muthi no on average maguta 17 moke makigwa nginya aria mukura ni magwa muno riu nigio ngirinisha ko tuge kindu ta nguku ne gukorwo kwete matumbĩ 500 imwe ndikira district fine ni mwaka mugima yes na ringi kindu ta 150 uguo utudire ta 150 hau uguo haya koguo tuge matumbĩ 500 koguo gukorwo ithukumeire ki ni wirukumira tuge ni shilingi 10 ni shilingi 10 yes icio ni 5,000 hena faida kweli ina faida ungitoa dogi no ko orena gukunyigira uguo ngithondeka mbeca one na risk no go enene nike ndingiriskira imira kuzenjira nige gihana cio ona ngitara mirimu no yuke kihutani uguo ugwe no ndu nacio niciendaga ati utheru ni important muno kwaguo na kwa kuingiria andu aingi iyo ukorwo no mundu mwe uingiraga na ngwiyimia nacio nja akorwo kena apron overall ya kuingira na gambuti cia kuingira kwa nguku hau ungihota uko kinya tomato yoto kinyago ungeta gwika uguo mirimu ni ukuherana it means wina uko nyingi nugu faita yaku uko enene ko muda nako ko girima no siko he milioni 5 kaida ka mieri 20 ni uko na kanova ya mbeca ta icio but ori urathi na iguru no ukiongagira no ugwika ate uguthie ukimeka more profit ni kuri kire ya matumbĩ ni kuri nyama ya matumbĩ ni kuri market ya matumbĩ kiriku oku guothe ni gufino nako na matura mothe ri ni ndu no mwaka mali the market is there ni tukiru horo wa urimi wa ng'ombe ng'ombe na cihana atia wacirora tondu ni ndio ciroraga ruginya ki mathabu ni ndiraga na tondu randikira mathabu nigetha na murimi raturora tha ici muci na iri kurora mathabu make magironera ha tondu turarora horo wa wonjoria na urimi ta business yes ng'ombe ni njega muno ona gutuika biashara ya ng'ombe ukiambiria ni capital nire da besa ngisia capital nire da besa ngisia capital tadera tugire ngoko tuonire ida kindu ta 500 kenda ngoko 500 na hindero hindi gacoka muko nginya hindi kajia kurekera nigicenjia kwigurira matu irio niguo koguo ngikuritio ni 500 kuringana ngoko iyo kurate yagwa kana ki ntuga no kihudira jingi mama tono wa billion na 1 million no ng'ombe nacio ta ng'ombe mwe ogitwo kugura tondu kigura ndiagori enyici jau ndagori ng'ombe igire nene niga ciambia maciaro isiraka mu ya mbere ya ndagori ng'ombe ici mahu yagori yo dia ciarite nite kugura bia cigana ng'ombe yo ndagurite 180 no ni kama mathabu wega kana no we kikaranga tondu ni thitio kiraraga no ni mathabu mega ona gutuika ndungiambia gutara ng'ombe faita wa ng'ombe kiambiriria-ini ng'ombe ni ikirietaga utonga ni tondu ng'ombe yagiciarani njao ni faita ya murimi na nikio murimi wothe agino ukorwo riu akirora gacoka gaciarwo akarere wega agakire handu hega gakure akaheiria wega tondu ukoraga riu murimi akihe njao iria rite mwe muthenya njao no ikuhoma koguo ore murimi agino gwika ni njao yo yaciarwo ni agerie muno ni njue arimi no menda gwithondeka faita ya kwendia iria no njao ni faita yaku na ni ruo rucio rwaku koguo wagereire wi murimi guthondeka as much as possible urere njao yo umiheiria wega mieri ya wetatu ria ndagitari araiga nigetha inenehe na ihenya yende ndume na ihenya iguciarire ingi tondu ng'ombe ndungita titangukwira tugire warikia kuria arikia matumbĩ mao ni athi ng'ombe kuheaga iria nigakuhe njao na faita ya murimi riu muno ng'ombe-ini ni njao iyo tondu wa rucio na ng'ombe yaku yoko iraruta lita 30 iguciarire njao ndigakuruta lita 30 nigakorwo ikiritie nawe ugefanga ukaheana breed haya kidogo kwiyo nigetha tuhote gukinya uria gwiria Denmark mekaga uthii ugithiaga na mbere nyoka ya breed iria riu urenda na breed yo igoro na yale mareraga ng'ombe makamendia na iho he faita Harus saya tak kia heo kia savo ugakiendia kina itauni iyo igisavo ri ikinya meri mugwanja mundu oke hau ende kumegurani ndikamendia the wangi mana meri mafote
haya ne ndenda tugekanya gakurora ciuria iria iratuma ko kagerera thindi wa studio muthenya umwe tuna murimi ugwitwo Waigogo no akoma kule mwena wa Limuru anona maundu maria ekaga na kiria giothe arimaga indo itiganite tukanitie ng'ombe na gatukania na nguku ciake ni cia kurekia matumbi na no igwa ajiriye na ng'ombe igiri na ng'ombe icio rwathite agicikuragia nginya gakinya ng'ombe 23 hena kiuria hiwi nakio kigie urimi kana murimi tuna kamenya wa umuthi na bako ya SMS ni raita ira ni igiri inyanya kana 22488 nige aikorwo ni kwenda kuongereria wega no thie Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji ujurie kiuria ogethio gikorwo nakio kigie murimi uyu twinake thini wa studio ng'ombe nayo nigetha nginya gikanjia gukamwo kuma gega cau yagirire gukorwo huthite mbeca tacigana uguo imwe tuge urenda kwendia na kamwe wagura gega cau kamori ni maigi mathamu ithe no cidikite no ni goro ng'ombe igoro ni kuria igana rimwe ng'ombe na umirerete wega ndio ni hakuimoka mugima kana ngiri na ng'ombe igikorwo ejia gukamwo niguo feta egoka egoka ambia gukamwo na gicaukiria gaciara gaciara gategwa ni waumia acha ndegwa thiku ici ungitara kwina andu mararera ndegwa ndaneta murimi akanjira tucau twake twaciarwo tutegwa ri aikuheana heanaga macio ti mathabu mega ndegwa kwina andu mararera ndegwa ikarerwo wega mundu akendia ndegwa ngirigana rimwe rĩa 20 ndegwa ina wea kwi miaka iri thiri ni undu umwe ijau ndegwa kana imori ndirajaũ yo wega nukamiendia na nui ndegwa ni irio ni nyama andu matigatiga kuria nyama Njoroge witu Nairobi no na kuria kuona kwa kile kinya beef sausage ni kathome ndugiririe igergo Njoroge muriega ndina ciuria igiri hindi iria kwagia heho ng'ombe ni cirengaga iria murimi agika ati ni ndu wa ihinda tari hindi ya heho nguku cia matumbi na gigiria gekeri nguku cia matumbi na cia nyama ni iriku cie mbeca nyingi njitagwo cia maningige kuma kwa Michael hindi kwina heho kwaja kwa nyindire muru gitu no muru kugutura heho hindi ciothe biku weather ni cenjetie muno no nima ndia kwagia heho tondu ng'ombe no enda rugari no thiri ya kugiria maundu macio mothe ri ni gwakira cigo njaga cigo na tondu na cigo cia kuona jakete ikaraga cikaraga nyumba kuria ruo rwaimoka ukagita gwa na thutha ukagita tondu tutikikigire no mwake na aeration njega na muno ri ng'ombe enda uika comfortable uria wewe enda gukoma comfortable enda gukoma comfortable ni kuthia kwa murimi ugakora ona haria ng'ombe irarira mahuti mutondoini ng'ombe mathaa maingĩ na hinya wawe rate kugeria kuhura na stress rĩu wega nĩ kugeria as much as possible kugiria na gutuma ng'ombe ikare handu hega no higo ahoni mane iria nĩ gĩthiarĩ gathiĩ thĩ kidogo haya morning historia murimi ucio ati thumu wa hekirire kurekia kia ngũkũ cia iria ngũkũ cia nyama na cia matumbi nĩ rĩkũ cia baita kana rĩkũ cia mbeca njega weka mathabu ni ndie ndare cia nyama ndie ndageria kurera cia nyama no kwina andu mathondekaga mbeca nacio no maundu ma mothe ri gutiri handu withie uingirire ungira ngũkũ cia nyama no nawe wambie kurera nyingi no ko ibangite ati wina tondu andu aria mendaga gu supply kindu ta nyama cia ngũkũ ni andu marenda constant and persistent supply ati umuthi akwira ndenda ngũkũ 200 wina cio rucio ngugu no na murimi witu okaga mundu arera twake 500 akamba agacokeria ngatho agacoka ugu kwenda wakorwo wibangite wina mubango ati umuthi ndira ici ni 5 cikiuma ni gakona ici ingi igathio thiete ugu riu hindio ni ukukorwo wamenyekana muno nigetha ni kuga rucio ni tuga supply na andu ana na andu guku ngũkũ ici ndi tũtwaia tũrĩa gũkũ iria ciaragĩrwo raini nĩ yoci kuo no mwaka stingiaga thoko na hũri ũyũ nĩ ũĩ wega mũno kĩndũ ta irio ya consuming nation muno from ta njĩra tũtigagie cia kwendia nja tũtigagie nginya cia kwendia nja ta njĩra atĩrĩrĩ ask him for a rough calculation of rearing 400 layers ati gũthondeka kũrera ngũkũ ta 400 cia layers gũthindi beta mbeca cigana 400 layers ndaratĩra kana ena kĩega kana ndari na nĩ mũrĩmi mũnini 400 days kuma kiambiriria ucio ni koria igathi kurekia ri ni ko ihudrete
Unagina yake madhafu boy. Kibuta gima matatu. Gima matatu 320. Na output expected profit ni ya shiga na kaida kama gima igerekia kama gima. Expected profits basically you know kama mano biga 380 ikirekie. Kuna 370. Times 10 times 365. You kora wina turnover ya divided by 12. No kwa ina turnover 1.7 million. 1.7 million. Yes. No ihodeta giri magana matatu. Yes. No 1.6 million niyo konsirita la sheirio. No utaseidio. Kuno kuya faita ya kuya giri magana matano. Makosho yote. Kuko ni omweri giri 40. Todo idio yakumasha beria kurekia. Nizo ciare yas. Nicio iri hagwo na matugima wararuta. Na yagotirio na gatigirio profit. Iria cia kuma igacu iginya iria kurekia ri. Iyo meri ena ri. Yoke dia gukoyo ga ucokerio mbeca icio. Ithabu ri balance agira hau. Yes. Haya no wakinyita weroria haya. Kama huku kwetu mudurajira tia toria murimisho thumu wa gukukani rutaga ng'ombe magego jitagwo rahab kuma kagwe kinenie jamia nikondo itagwo kagwe ati andu mangihe mathuro ma ng'ombe ri magukuma cihe ng'ombe ri ati ng'ombe ni ciuma magego dionete ciakwa ikiuma ni iriaga no thumu ucio wa uto kwa ng'ombe ri of course wina kiruta ammonia ri wenda gokaniko wega ukoma na nduheagwo wi uguo Toto niko yuage supplement ng'ombe utukania naki bureni na wina mizam no brand ni ochipa tukania wega na brand wega ngombe ikaria wasoba wasiongera kiruta thara kana mafefe igatukani toria mujorisho kana ni kuri bego ya Mori direct ode Steve K kumanya hururu ni kuri ugathi ukaiga ni ndenda Mori dikwenda ndegwa uhu ni guta unejekaga itagwo ke sex semen ugathi ukaiga ni ndenda ya Mori dikwenda ndegwa ndenda ya Mori ni ngiri mugwanja ngiri nyanya ukero dagitari ukawikira ho akwira ruyo ugathi ugathura maybe the nearest agrovet ugathi ukamure dia sex semen yango ukaheo list ya ng'ombe ile yumete Israel yumete ukaheo karisi kagode ugathi nduru ukaiga ukwende no kihago nginya characteristics ya ng'ombe yo ukona ino ya waheithie no igakora hano ona nginya mbica ukionio mwisho abre ona abre jine ngiri mugwanja ngiri nyanya iria ci haya mudirisho ni athomithagia ndore mina dina mugunda aido wa mugunda wa tari kodu kuria gongu na no nyende kurima gito sara kinuthia B ni tuthomithagia andu ataro wa scale na ni twenda kwambiria muno tondu buri uyu ni witu na no mukatuteithanie tugiko twina mubango ucio wa kwambia ukurimi guthomithia arimi atahaya level na nigetha mahote kuhuthira migunda yao kwagirire zero kuma roka ranjira ati ni ageretie horo wa ria na broiler no aikaria na kienyeji tondu broiler ni stressful uya ranjira to zero kuma roka wina 40 kroira 40 ni uge expect matubi maigana ina day kroira ri ni kienyeji improved dire ta kienyeji no si poteri oturie kaige muda tare ta 8% icio ni yas diegeta malafu ma macroida hadaje muno mudogo tamurie market ya matubi ko na mukawa matire na muguri ni wa magikuma murera matube joro gitu Nairobi no ri ono gidio katau tauni makona matiumaga kilomita 1 kuma kwa muci igaraga sauti na matukaini hau uguo ri ndambiririe na andu metagwo taromit metagwo taromit suppliers o duka kidogo na nio moya matubi makwa mothe ona kwaria ma ni ona thia kugura matubi re muru ngetha supplement ngetha hote kuiga customer ciaku kugura muda ikona mono akurehere ni ne ngugura matubi ndugura gati ya tire turere ni ndo ngukiendia ucio nao ndimendagiria 300 ngugura matubi 270 ndio wa my transport haya thegio muno mudo ugucotereka dina brego do madumiriri mudurisha dahana urimi hongera kwake to keep the fire burning tamuria kayomeli yete na dagitari igogo wa kule NHW Halingam yes dagitari
Ndio ndio tumeita ndongo. Fita. Ndio tutaraini. Okay, thank you. Haya kedome ndubiri gishigano na nigetha turikie ni kurikia turarikia. Na mundu agikwenda agikuona ko kwanja. Nie ora gwiri rutara parliament. Ni fiscal analyst. Na fiscal analysis advisor kama maundu ma budget. Na urimi ni andu mamita acha saidaso. Ni kwenda kuongera mutu kidogo no mwaka tugigwetha mbeca extra in sawa thank you muno no wagenia muno maundu maingi muno na andu ni maroria ciuria muno njethera uhwega njerethera uhoro wega wa guthondeka irio na kuhe gitagwo kigotho ndigitari ni withondekagira irio ciaku ni witukanagira irio ciaku cia ng'ombe na cia ngũkũ ni nditukanagira ona utukane ni tukigura ni ngura irio ngura irio thaici ndahe irio cia kambuni itagwo Bidco na Dorix nio ndira contract no nio ma supply radio no cia gutukaniria no ndukanagia ni guthondeka ni undu wa ng'ombe ni o toria gwerie no ng'ombe no ta mundu ilikuwa balance diet kwenda nigetha iria kila kindu siku cia mundu tukanirie reka ugitukaniria yo wa ngũkũ ni ugutigia faita gwitukaniria taruge irio ciakwa ni handu wa guthi kugura kwa kambuni cia withondekere irio ri ni ugutigia faita na faita gukorwo reduce ukuongerera faita na kiguciri niguo na kuna andu ingi mareka uguo na faita yo iho no ekuri kwaya wewe murimi ukorwo ni wewe in charge wa muguro cio waku ni wa thigo source materials but you see the other cost regita tani ndatukanagia cia ng'ombe no mweri wa 11 December January materials ciothe ikidisappear in fact ni ndalete nginya Uganda ora mesa no acio bebe Uganda igithuka una hakiritu hamuno riu uhoro cio ni kwenda tauni dige on my capacity ko ta wikate guthiaga omunya ni undu wa ng'ombe cia kutu na kundu kugidita wira riu nona na ni kwenda kwirugamira wira ucio nigetha uthio uria kwagiriire kuguo andu aria matukanagia tondu kwina andu matukanagia mundu na gukungidi ciake 5 ngiri 10 at higher scale you still make profit na tigo taru gitukaniria ri ungithondeka faita ungeongerera gicunjĩ gĩa faita haigana atia you know cost ya tuga faita rari 30%. Yes, wetukaniria irio kuongerera faita haigana atia wigurite material ri I can tell you ni guthie 50-60%. Yes. Kama udaro mamundu mangi muno megie uhoro wa urimi kuri njamba eno na ni ironeka ni njamba nini neguo tuthoma ciuria ni nyingi muno na mwera rimwe kio cio kindu kira niki ungitara mundu ndaka ni mahite mariko ngira mundu ndakaneke akingirira urimi kuringana uria wonete especially mundu wandikitwo wira taru thigu twandikitwo tukenda guthi kuya urimi ta kuongerera mushara wega muno undu wa bata muno ni kugia na andu aria mwautania no wira ri uthondeke timu na timu ino eona wiro utuike no wothe niga ndugatuika be no boss oka no inegene ni mathondeke no mathomithie no mere riu turikaga uthondeke schedule of duties we urikaga between days na ici ugena ka work plan timetable wathi uguo andu aku mari makuta wira no ma motivate akimera mona gati muri hamwe na tikuona mari ona muri hamwe tondu ni wa mari ha wega tondu na ithu arimi mekaga uguo ukoda kuria weika muri wandika mundu wa wira wanda kumuha ngiri 3 mundu ucio ndakati muthenya no akakwambia kuya idia ria aku ahe ukama ng'ombe wega kuo ni kwenda uthondeke timu njega nigetha ona wata guthiaga weekend ugathi nayo ukaigira wira ucio mukautania nao thengi muno niki tukwamba gucokanirira kama uhani tutikwamba ukuria riera-ini kana uri mundu aramuria kini tukumuria kweli raica tumurie eikai kio tutikoria omea haya ungera kana ndagia tusawo kini tugukuania tutikukuhitha tugukuania haya ungera tiri kana ndagia tusawo njira gia tusawo ng'ombe nyende no nyendie ndume riu ya nyenda ng'ombe ya karia gakinya haria yagereire ng'ombe kagia ihu kamedia na meri mungwaja meri na andu ngene makena muno na nigukunia ndumiriri nginya tucimi iratwo niwe tutigikuria rera gitimo haya nditagwo njiraga wange ni jitima na murimi gwitwo Jose Ndirango wa Igogo na ni wakuma kuria mwena wa Limuru na ekite mathafu kugwa gututaragiria uhoro wa ungioya ng'ombe na woe guko toni ciari maga wanjie gwika mathafu kuma ukigura gacui nginya hindi ugatuika wa kwendia na kindu kingi ngiongerera atiga kwendia mwega wa tafarega tigarite kwa inoro njitagwo njiraga wange ni uri maga ore magake ndidari mamahio ni maga irio ore wagetha ni gethaga na wandirie no akira mathafu wathire atia ukire kuru warimite ke
Sidi kwera baadaye. Kitako kukuma go na bara na kwera la Inooro TV.